Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania. Oh yes, ni hwaini muthaka na ni muthenya wa kana hari kiumia giki muthenya uria tugaga ni wa aramithi kana tugagikiuga Thursday na kimoni na ngagikorwo ndina gikeno muno makiria gugikorwo ngicemania hamwe nawe turakiugire muthenya wa ira kana hwaini wa ira gutigana na kuonana ni kirathimo kinene muno makiria mundu agikorwo akiehera haha tugatigana nawe uragikoriro nawe ugithie kundu korwo gika maundu maingi umuthi watinda mihango kana hihi urio nyumba kana hihi o maundu maria mothe wagitinda ugika ati tugakimenya gutigana na gucemania ni kirathimo na tugagikorwo tugicokeria Ngai ngatho ni undu wa hwaini muthaka na riu muthenya wa umuthi ni ngwenda kumenya hihi watindi atia kuma riria gugikiire muthenya wa umuthi ri kuma riria umire oriri waku uguo maundu maria wagitinda ugika no nyende kumenya hihi kuma ugigetha uboco waku ona ikorwo kiumigite wira ni ndiramenya thaa ici niguo andu aingi marakihinga mawabici thaa ici niguo andu aingi ringi ona ni hindi mahambiriria by the way ni kuri andu a night shift na day shift koguo no unjire we wa mwena uriku aria maragithie wira thaa ici wa hwaini na aria marakiumagara no wega ukinjikirie woni waku unjire watindi atia na muthenya waku ukuhanaga atia nie wakwa watindia o wega kuma riria njukirire ndatinda ndi mundu mwe mukenu muno makiria ni maundu maria ndagikorwo ngionana ni mamwe ni ngugikorwo ngimumenyithia o tugithiaga na mbere na tafarira ya hwaini wa umuthi ngagukunyita ugeni guku ni gwa Kameme TV na nyingi ngakuririkania nie munjetaga Wangari wa Njenga tafarira humuka gitikire tuhumuke hamwe nawe matha meri mwaki ugakiririkana cihanda thaa 11 o nginyagia thinashara nyingi kuma thinashara nginyagia thaa 1 tugatwarana tukaraniria tugathoma ni tondu ndakwirire ya mundu mwethiagirwo gutuka ndingitikira guka haha ati ndinde haha ndi woika aca mwiroreri na nikio matha maya meri ngugikorwo ndina ageni na ni ageni ringi mugikorwo mugiteithia kanio muna makiria ithaa riri ria mbere ungikimenya uria ndimubangire no ugikorwo ugikena muno makiria ni tondu mwiroreri kuma ithaa ria thaa 11 nginya thinashara ni tugukorwo na Reverend Joseph Wachira na niwe wa CFF kuri oguo Kibo na ni egugikorwo agitwariria maundu maingi ma hinya wa ciugo cia kanua na kimonimoni ni kuga the power of the mouth no aria ciugo tigani tukumenya maingi niona ndikwenda kwaria ni tondu maundu maria tugikorwo tukimenyithio ni mega na ni maundu ma gututeithia na nyingi ithaa ria thinashara o nginyagia thaa 1 no tugugikorwo na mugeni uyu ni mumui etagwo Jimmy Gate na nyingi agagikorwo agitwariria uhoro mwega wa scammers alert ni tugikorwo twihaririirie kuhigirira maundu tutikwenda kuigwa mundu ni athie gacira karia gatagiriire na ni undu wa uhoro
wa mawira maria muno makiria andu magithiaga gwetha bururi wa nanja kana mabururi ma nanja na nigetha tugikorwo tukiohigirira na tutikanekore hau uguo tutikanekore tuhenetio kana hihi maundu maingi muno tugikorwo tukiaririria hwaini wa umuthi koguo tega gutu oya ibuku riaku na karamu na nigetha tugitwarana ugikorwo ukiandika tu maundu turia twabata rucio ukarora ugagitigirira ni wera murata waku no mumenyithia atiriri tabarira ni yakinya thaa 11 nginya thaa 1 na angigira mwena wa YouTube ni egutukora ku andika Kameme TV na nyingi angithie kuria gwo kwa Facebook andike Kameme TV Kenya ni egutukora kuo na ni eguikorwo akimenya wega ta wega ni egutwamukira imwe kwa imwe ona weri ndugagitigwo na thutha ikia woni waku ona miena yakwa yothe wandika Wangari wa Njenga ni egugikorwo ukinyona na maundu magikorwo makiagirira na riu kwa ihinda riri reke tugikorwo tukigeithio ni mugeni witu na nigetha tumenye etagwo atia wega reke eyugire agitwire atindi atia na nyingi atubangeire maundu mariku hwaini wa umuthi uhoro waku mwega muno karibu sana guku gwa Kameme TV asante sana twina munyaka muno gukorwo na ndungata ya Ngai studio mwathani akigoco muno amen asante niguo ngwenda waranirie na mwiroreri ugitwire wa tindi atia waimanako na ritwa riaku ri na nigetha utwire ona haria ugikoragwo gitungata thengio muno njitagwo Reverend Wachira kuma itura ria Kimbo na ni Kimbo ria Ruiru kuu ni kuongoragwo ngihunjia na ndai kukaribisha muthenya wa umuthi thiini wa tabarira no itu ya humuka nigetha tuhumukanie tumite maundu-ini maingi na tugagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa gukorwo twi guku ndakugweta ogeni haria hothe uri koragwo kure itura na kanitha wa Christian Foundation Fellowship Kimbo na ni Kimbo ya Ruiru ni kuongoragwo na ndi muhonoku ni wega kuga ni muhonoku tondu andu matiugaga ni ahonoku bara born again ndi mutumia na ciana na kuguo mundu angimenya wina ciana ni amenyaga ni mundu wa muthemba uriku tondu thikũ ici ni gwacenjirie but we thank God thengi muno gucemania nawe tire twagikorwo giikaro giki nawe tauritire by the way na kuguo ndi murathime muno ni gucemania nawe niguo na njuga wi mwega thank you muno tore Ngai rigoco amen gukorwo mundu ari mwega yes ti kawaida niguo tondu kuri andu athaka na matihotaga gwithamba kuri andu athaka na matihotaga ku afford no maundu macio mothe ni matwaranaga niguo but Ngai witu ni mwega yes riu witagwo Wangari niguo na ni njitagwo Reverend Wachira thank you muno Reverend Wachira onawe ni gwikorwo ugitiga maundu maku mothe no goka haha gugikorwo utugitugaira maundu mega ni tondu muturire uyu twendaga tugaikara tukimenyithagio tukamenya mundu akimenya to gukira nigio ndiramiro na moya ibuku mandikari magatigirira ni marora rucio ni mateithio ciongi na ni marutithia uria twagikorwo tukirwo andu ni maragirio no andu matinyitaga korwo andu no manyita maundu maria meragwo andu mangikorwo mari kuraihu muno no kiri andu mekaga manyitaga maundu maria marenda kunyita niguo no ungifuatarira kiniri maundu maria mundu ataragwo maundu macio ni matumaga mundu akaumera matuko-ini ma thuri niguo na tondu muturire uyu tutikithagio examination kiria giatumaga tutuike kini cukuru ri ni tondu ni ugeka kigeranio at the end of every time kuo ni wakoragwo wi very keen guthikiriria na gufuata instructions cia mwarimu niguo ni turia arimu aingi na ni kuri andu Ngai ataithete muturire-ini uyu but andu aingi mati kiragirira manani ukweli tondu rucio ndakorio kiuria ni mundu na wina itua ria gwika uria urenda na Ngai ni akoragwo ahete mundu choice he has given you choice niwe ugu choose kiria urenda niguo ona muthe tukiaria hinya wa kanua ri kanua ni gaku na gutiri mundu ungi ka control I wish no ngorwo na remote ya katonua tuothe wathi kwaria ngakathima
wathi kwaria ngagathi mundu akahoria ta TV but we don't have the power. We don't. Kugo ungienda gukira muthi urumane your choice. Ciugo ciumago ha kanwa-ini na ciana gatari bange aha cibangagwo wathikiriria mundu ucio nita handu aguikarite gature-inwo ona karihas mundu ucio ahota gukuruma urigwo kana ni akoragwo na thito kana ni akoragwo na kamacini kairumi nima tondu andu angi ni arumani andu angi maragia ukamaka ukarigwo ndeto icio ciothe aruta wa murora na kiria aria ukarigwo atiratwarana because the choice yes of what to come out of your mouth depends with you. Wow. Number 2 muturira wa mundu muturira wa mundu ukoragwo kigavanwo ni ciugo iria mundu aragia. Yes. You are governed by the word you always speak. Wow. Kugo gutura kwa mundu guturagio ni ciugo iria mundu aragia. Na andu aingi ni magaga gutura ta ciugo icio iria magitanya na andu ni matanyaga maundu manene. Yes. No ciugo iria aragia ri itutwaranaga na matanya macio. Very true. Nikio wonaga maundu ona Ngai ndahingagia tondu ugaga atiriri yes ati I follow my word afuataga kiugo giake yes nigetha akihingie no kiugo ki Bibilia-ini ri Ngai ndakihingagia acha aigagia kiugo kiria waragia na kanwa gaku. Okay. Jikana na nyita maundu macio twaranite muno ciugo iria cie Bibilia-ini ri cituraga Bibilia-ini niguo wacithoma ri ukanjia gucindikiria yes muturire-ini waku nicio Ngai aumaga thutha nigetha acihingie. Na ndahingagia matuguhu ahingagia kiugo giake. Wow. Riu no njurie muthikiriria atiriri ni kiugo kiriku kia Ngai gi kanwa-ini gaku as we talk now. Wow. Mwiroreri ni uraigua tareke tucokere ni undu wa uria wakinya thaa ici kiuria kia hui-ini wa umuthi kiuria kiria ndina kio ri ni kiugo kiriku gi kanwa-ini gaku kia Ngai nigetha Ngai akiume thutha akihingie. We uyuritie ciugo kahiri ka maundu mataraguteithia niguo mundu ucio muraria nake ni mwega no Ngai ni ararora is there in my word in your tongue kanwa-ini kau gaku ri hena kiugo giakwa kirauma nigetha ndikihingie kiu nikio etereire. Na nikio tutihunjagia nigetha andu no tumere mathome Bibilia no kiugo kigia na authority kiario. Kiugo giothe ki thiini waku ona ungiaria thaa ici ona ungimena gutiri mundu ungimenya bora ndukanarie no riria ukaria kiugo kiu ni gikagia hinya. Koguo kava gukiraga riu nikio igwa mundu it is better to be silent. Ungikamena mundu my sister tiga kumwira walk away na igwa tu maremirwo mutungatiri niguo tondu kiugo kiu gituika effective from there. Effective from there wauga kiugo kiu kianjagia gutuika effective right there. No ungikira there is no effect. So the secret is gukira tondu connection yaku ri na mundu ucio ngi ri ni kiugo kiu. Thaa ici connection itu nawe ri niki ni ciugo tatua thaa ici ni ndoka studio ndakira no kunyitane ona ingikiambia gukiuria riu mari ni ciugo ndeheire mundu uriku uyu nona mwiroreri akirigwo nikigithire na mbere ungiona andu othe nginya nene moka immediately because everything now uria producer cenjie immediately. True. Not because kindu kingi tondu connection itu ni yathira but with the power of what I speaking now it is what that is connecting us. Excuse me. Yes. Sorry for that. So connection itu nawe ri ni tondu wa ciugo iria turaniria nawe mundu ndamenyaga mundu uga atiriri no tuikare nawe
twacemania nĩ wega na ngoe yes no ngwende na ndigakwĩre it will not bring any effect until I tell you although is twacemania nĩ atĩ ũrageria kũnjĩra ona takĩnjũ by the way no it has started effect right there rĩrĩa waria wewe kĩrimũ it start now effect from there wow tondu maundu meri andu eri yes mahuthagira ciugo very powerful na wagatatu ni ngukwira no number 1 ni Ngai wow God Ngai akoragwo hinya-ini wa ciugo iria twaragia na ngoma na mundu wa keri ni ngoma na ngoma akoragwo ciugo-ini akoragwo ena hinya ciugo-ini iria waria haiya ngoma uria mwe yes uria twitigirite tutangĩenda ũhoro wake ena ciugo icio nicio etagirira he is given power when you have spoken a word tũrathikĩrĩria hallelujah wega amen ciugo ciaku ngoma nicio oyaga agacihũthĩra okay mundu wa gatatu ni mundu person to person no wĩtĩe ũmũthĩ allow me to use it it's all right nĩ tondũ wake ndakũra wĩ mũthaka nĩ kĩgĩeka effect of the words oh yes title ĩrĩa hetwo rĩ oh yes ndetwo rĩ nĩyo ĩheaga hinya I have one person ndarĩ na mũndũ ũmwe ndĩrĩ o pastor ũguo tũgacemania bara na igua nĩ bara tũthiĩte mũndũ nĩ hango wacira Kaigua nĩ ajokia thĩ tondũ hena title ya reverend arĩa mathirũkĩirie oh yes harĩa ndĩ na ndimenyerete gwĩka atĩa gwĩtwo ũguo hau rĩ moĩ ndĩ pastor nĩguo what happened manjagia kũrora nĩ atĩa kũrathi no ũcio waga gĩtĩo mũndũ nginya wanjũri no ũcio wĩna guards cia gũgwĩta ũguo ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ effects of the word angĩgire mũrĩ okuo gũtirĩ mũndũ ũngiuma na thĩ by the way ngeithi tu mũrĩ okuo nĩ wega yes ngeithi icio rĩ nĩ ciaigana wow the word becomes effective ciario to person God is waiting for you to speak his word oh yes etagĩrĩra kiugo gĩake nĩgetha waria rĩ gĩtuĩke effective yes from that moment na nĩ kũhoera andũ a Ngai na ihoya rĩrĩ nĩ ingĩhoya mwaka atĩ Ngai aromenyerera ciugo ciaku kana Ngai arogũteithia kũmenyerera ciugo cia kanua gaku kĩrĩa ũraruta na kanua kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ rĩ gĩtihotanaga reke kĩambe gĩikare o hau ngoro-inĩ gĩtihotanaga kĩhorere o hau ngoro-inĩ gĩtihotanaga kwarĩ na mwanake ũmwe warĩ mwega na nĩ endete mũirĩtu mũno fulani oh yes rĩu macemanagia kamũhe story kamwarĩria no amwendete na ngoro no ndarĩ amwĩra atĩa nĩ amwendete oh yes rĩu mũthenya ũmwe no wakinyire gũyũka mwanake ũngĩ akĩmũria na akĩigua nĩ kũrabangwo hiki ateng'erire akĩmwĩra ũkĩũĩ nĩ ngwendete niĩ ndiũĩ amenyeire kũ amwĩraga niĩ ndiũĩ akĩmenyeire kũ atakĩrĩtwo athondekaga atĩrĩrĩ mwanake athondekaga atĩ mũirĩtu nĩoĩ no ndarĩ amwĩra agũraga tũindo twega akarehe akamũtwara out no ndarĩ amwĩra nĩ amwendete hau nĩho thĩna wake waumĩrire na mwanake nĩ arwarire nginya depression haiya that is how the serious it was power of words when you are silent rĩrĩa wakira rĩ kũrĩ maũndũ merĩ mekĩkaga no ũkirĩre ũru na no ũkirĩre wega ona nĩ wega wa gweta ũguo nĩ tondũ nĩ ngwendaga kũmenya rĩu ciugo nĩ ũtũire kwĩna ciugo njega na kwĩna ciugo njũru no ũkirĩre maũndũ mega no nĩ mabatarĩte gũgũteithia na no ũkirĩre nĩ ũndũ wa maũndũ moru oh yes mũndũ no oke gũthomere wage gũcokia and that is okay no wage kũ express ũndũ waku nĩ ũkona thĩna no wakirĩra wega wĩna wega wĩnaguo renda no ũkona thĩna ũkona thĩna tondũ mwanake ũcio onire kĩ onire thĩna nĩ ũndũ wa kwĩigĩra akirĩra wega ndarĩ na thĩna akirĩire ũguo na rĩu tũkũmenya atĩa ciugo njega cia kwaria na ciugo kana kĩrĩa wagĩire gũkirĩra
kana kiria wagirire kwaria ni maundu mothe marehaga umithio undu wothe urehaga umithio ri niguo tagirwo ni gukirwo no undu wothe utarehaga umithio ni ukirirwo warakarania munegenanie na mundu murumane macio ndingirehe umithio no undu wothe urehaga umithio waria ri ni ukurehe umithio to naguo andu ni maingirirwo ni kindu ki maundu meri kuri gukira na ni kuri guoya silence and fear kugu kuri andu metigirite ndigakwire undu o interpret wrongly so ena fear pio na Job ugaga kiria ndetigirite ri nikio kiangorire na nikio kiokire iguru riakwa na gikini ofatik kugo ni kuri maundu ithue twitigirite no maundu macio ri twagirwo ni kumaria ni guoya twi naguo na ni horauga be encouraged you be confidence ugie na confidence na maundu maria urekate uraria na tondu he andu he guoya muno he andu me guoya ucio urauga ona he andu mataragia na mundu he andu ringi ona authority yo imagine mtu akona idea nzuri ameitwa meeting ugwetitwo meeting ni mundu to ni oye muri arata agwetake mucemanio muteithie alafu wewe mucemanio na ningithire atiri ukanjia kumuhe idea no uragire kurutira mbere ya andu mangikwa atia no mwaka wetekire kurwa na kindu gitagwo fear or build confidence tondu mwanake ukiriagire ri ni confidence ya kwira muiritu yeni chuo igiri ni ngwendete wake sentence iyo ri yake ri na mbere na no nyende tuikaranie chuo icio igikira ona ndukana cigacenjirie maundu icio ni ciacenjia maundu the whole statement niguo no le kukorera gift. That is not talking. Ni murata ucio riu. Ucio ni murata. No ni wathi an extra man kwaria undu ukimakiria. Niguo. Kugo hinya wake wa kanua kana ciugo cia kanua. Wow. Mwiroreri ngakihoka no uragithikiriria na no wega angikorwo kiri na kiuria kana woni uthie na mbere ugikorwo ugitwariria ririkana miena yothe ni mihinguku kuria kwa Facebook ona nyingi miena ya nenda cia ukinyanirio andika Kameme TV Kenya ni gutukora ona Wangari wa Njenga ririkana ndereti hwaini wa muthi ni hinya wa ciugo cia kanua kana the power of the mouth na reke riu tugikorwo tukirwa atiriri ndio twaria atiriri twajiriria atiriri thini wa kirikano Proverb 18 ndio kana wena Biblia Biblia ndinayo ndio kana wena yake ndina ya githungu ayo guthoma sawa Proverbs 18 okay sawa sawa thaicia ndagikeno na Biblia na weshigo ici niguo tuone kana nigututeithia na wa umuthi niguo ikauga death and life are in the power of the tongue. Ategekuona muoyo ri ciekano-ini ka mundu. Alafu and those who love it na aria mendete ri will eat its fruits. Mariaga matunda. Kugo mundu wendete kanua gake. Ariaga matunda. Ma kanua gake. Wow. Mundu uria wendete. Mundu uria wendete kanua gake. Thoma ringi nigetha unyite we. Niguo. Death and life muoyo na gikuo ri are in the power of the tongue. Cikoragwo hinya-ini wa kanua ka mundu. And those who love it na oria mendete ri mendete kanua will eat its fruits. Mariaga matunda ma kanua. Kuo ni kukoragwo na matunda make makanua. Kuo rira waria urakarite ri ni matunda mariku ukoragwo kihanda. Tareke tukinyie hau riria weka atia waria urakarite ri na warumana ri uri expect ko heoke
mwiroreri wakwa kiu nikio kiuria kiria ngugutiga nakio nigetha tuhumuke oro hanini tucokererie na tugicokereria no nyende ugikorwo wina anja ririkana twina Reverend Macharia Joseph na nyingi ngagikuririkania no tuhe woni waku kugerera nenda ciothe cia ukinyaniria na nyingi ugithie na mbere gwikorwo ugithikiriria na gwikorwo wina umenyo gukuri gwa Kameme TV nie munjitaga wa Ngari wa Njenga na tafarira ya humuka igagikorwo igithie na mbere. Urerorera Kameme TV. God is a God of a second chance. Ngai ne ngai wa ihinda ringi. Ona muini wa rwimbo neraugire ngai ne ngai tutungatagira ngai wa ihinda ringi. Tutungatagira ngai wa ihinda ringi. Na ngai ucio ri ni aheaga mundu a second chance. Na tondu we muoyo ri ngai no akuhe o hingo ingi. Ngai no akurugamirire o hingo ingi tondu ni ngai wa ihinda ringi. Ngai arokuhe thiini wa ritwa ria Jesu ihinda ria gukenereruka ringi. Ngai arokuhe ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We wina kirathimo gia gutherema ta muthabibu, wina kirathimo gia guciara muno ta muthabibu, na kurotwika guo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rathimo ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini thiini wa Kameme TV. Wanenola neema tutamwona Mwokozi Yesu. Hihi no wende kugura forklift ona kana generator? Media Max Network Limited neturagweta wigirire bidi yaku ya 2500 heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona mashini ici shera waficine cia Media Max Limited, Wall Street Go Downs, Mombasa Road. Kuigirira bidi yaku oya documents DSM Place, Kijambe Street, 3rd floor waficine cia procurement. Kuhora makiria hora thimo 0741 543 140. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru, tondu ndi haha ndimwire atiriri I am a living testimony. kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ukiaga kuinukia kindu reke undu uyu ukinye muico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gucokera muthenya wa Jumatatu thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩamu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. na nĩ ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũcokereria hamwe naniĩ ngakuririkania turagithie na mbere na tabarĩra ya hũmũka gũkũ gwa Kameme TV ĩrĩa ĩgũkinyagira o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano cihanda thaa 11 nginyagia ithaa rĩa thaa 1 hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngakuririkania no ũgĩkorwo kĩaranĩria hamwe na ithuĩ, na nĩ ndakĩona ndũmĩrĩri cianyu, na ndakĩona andũ aingĩ maragĩkorwo magĩthoma na magakĩmenya ũhoro wa ciugo cia kanua na magagĩkorwo hihi magĩgĩtigĩrĩra
nĩ marora ciugo mũndũ atanaria na mũndũ akamenya rĩrĩa kwaria kana rĩrĩa gũtumia na tũtimenyete maũndũ mothe nokio tũragĩthiĩ na mbere twĩna ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ na norio tũgũgĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũgĩthoma maũndũ merĩ matatũ ikia woni waku Facebook Kameme TV Kenya ona ĩmwe kwa ĩmwe no ũtũkore kuo YouTube nĩ Kameme TV na niĩ nĩ Wangari wa Njenga. Oh yes ndungata Ngai rĩu tuma hahe Proverbs nĩ tũrathoma. Oh yes na andũ nĩ matĩkaga kaũndũ gaka very rightly ata you shall eat the fruit yes of your tongue nĩguo matunda ma kanua gaku. Very true. Kuo result yaku the conclusion of your life. Oh yes, it is because of the words. Wow, the conclusion of your life, it is because of your words. Na nĩ ũndũ waku we wacererwo we wagĩkorwo ũgĩkinya thaa ici tũrarĩrĩria ũhoro wa Proverbs 18:21 haria twakirwo death and life are in the power of the tongue and those who love it will eat its fruits. Turagithie na mbere gwikorwo tukimenyithio uhoro wa the power of the tongue kana hinya wa kanua gaku. Tuna Reverend Joseph Wachira na niwe wa CFF kurio guo Kibo na tugakimenya hihi ukiri na woni na ni ndakiona mundu wi haha gwitwo Sharon Wangui aragikiuria hihi mundu angimenya ni ciugo iriku angiaragia na hihi mundu angihota kuhingithia atia ciugo aritie njuru. Thengio muno makiria no gwikorwo gicokerio ihinda ritari coho tombe tucoke he ndungata ya Ngai. Yes. Oh yes. Tukwaragia horo wa riri. The power of the tongue. Very true. Ate hinya wa gutura muoyo ri. Yes yes. Na hinya wa gukua ri. Uturaga kanua-ini kake ka mundu. Na mundu aturagio. Kana aturaga ariaga. Matunda. Ma kanua gake. Na he muini wa rwimbo irire ciugo cia kanua no ikuohithie mundu ucio ni amenyete mundu ndoragio ni tondu wa kindu kingi. Yes yes. Na nikio igwa borithi makiuga utasemea mbele whatever utasemea hapa itakuwa accountable. Wewe uende usemee mbele hiyo unataka kusema uthio kaugire ki kuria mbere ukaugire mbere. Oh yes. Tondu rutha ici tutinge negotiate no ni ciugo cia kanua. Oh yes. Nĩ kũgatumaga mũndũ o rũcinĩ wokĩra ũgatua gatunda ũkarũma nĩ tondũ noe mũhandi. Yes yes. Noe mũrĩmĩri biũ noe mũtũma ĩkũre na ĩgaciara itunda. Oh yes. Tondũ wa ciugo waugire heana ũhoro wa rĩrĩ wa kĩhiko. Okay. Mũndũ ekagĩra kĩhiko kĩ kanitha-inĩ. All right. Nĩguo na tugathi haria mbere ukauga atia okay ndikwendaga hĩndĩ ya thĩna hĩndĩ ya kwĩna bũthi. Nĩ ciugo nĩ matunda mũndũ akoragwo ĩka atia koguo rĩrĩa thĩna ũgoka rĩ na nĩ ngũhoya andũ mecirie ũhoro wa kaũndũ kau tondũ thĩna ndũkagũka thĩna nĩ ũgoka nĩ ũkahota kũrĩa itunda rĩu rĩa waugire na wire mbere ya Ngai mbere ya thĩna rĩa kinya na mbere ya andũ ngeheria rĩu kwĩyeheria rĩ nĩ gwĩka mahĩtia manene mũno tondũ nĩwe wahandire na ciugo cia kanua gaku. You eat the fruit of your. Niĩ ndarĩre mwarimũ ũmwe nĩ ndikwendaga kũrĩa ciugo cia andũ angĩ ngwendaga kũrĩa ciugo iria ciumaga kanua gaku. No reke njarie ciugo cia mwarimũ ũcio. Mwarimũ ũcio rĩ ndĩ mũnini biũ no nĩ okaga kĩrathi akauga we ndongomothie nowe na akangũthagũtha mũtwe. Ciugo icio rĩ nĩ ciatũmire njokere kĩrathi kĩmwe maita maya nĩ tondũ ũrĩa werwo wona nĩ mawĩ ndongomothie ĩyo tondũ watuĩka kĩu werwo. Koguo kũrĩ andũ mauga niĩ ndĩ gĩthegethege ta thoma thĩinĩ wa Jeremia ta rũga Jeremia Jeremia 1 na mũraini wa 7. Aya o thaa ici niho tuthiĩte na mwĩro na ihenya nĩgetha rĩrĩ mũthikĩrĩrio nyite harĩ handũ Ngai akanirie Jeremia 1 kamũhari ka 7 kamũraini ka 7. Alright. Aya o thaa ici mwĩroreri tuthiĩ na mbere hagakiuga atĩrĩ akauga atĩ but the Lord said to me. And the Lord said to me. Do not say. No igua ni akan. Do not say. Ndukae kuga. I am too young.
no akanio kuga nie ndĩ mũnini ndĩ mwana nie ndĩ mũyuthi nĩ gũkanio Jeremia akanirio nĩ Ngai we mwene akirwo ciugo cia kanua gaku ndũgacihũthĩre rĩngĩ. You must go to everyone I send you to and say whatever I command you. Nigetha uthi uge ũrĩa ndagũtũma. Ciugo iria ngũkwĩra ukauge rĩ nĩcio cigũtuĩka matunda. Kuguo ndũkaugage wĩ mwana. Aca. Nĩ gũkania kanirio kuga. Do not say. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩ nakĩo. Do not ndũkauge. Don't say usiseme nyamaza. Oh yes. Jeremia rero gĩkira rĩu ndũkauge ũguo. Tondũ nini ndĩragũtũma. Oh yes. Nini ndĩrakũrathima. Nini ndĩratũma ũkinyanĩre. Tiga kuga niĩ ndingĩhota. Aca. Tiga kuga niĩ ndĩrahota gũkua no ũrakũraga. Nĩ wĩre yũraga. Kuguo rĩrĩa ũgakua rĩ nĩ ciugo iria weyugĩire we mwene. No kuga niĩ nĩ ngũkua. Kuguo no mwaka tũgũthike na ihenya. Ona ũkoraga andũ angĩ makiuga niĩ mandĩraigua ta ngarwara. No mwaka ũrware tondũ wa rĩrĩ nĩ ciugo iria ciumire kanua gaku. Na Biblia nĩ yakanire nginya Jeremia kuga atĩrĩ nĩ mwana. Uo ndwagĩrĩirwo nĩ kuga ndĩ mũrwaru kana nĩ ngarwara. Ndũkauge niĩ ũrĩa ndaigua heho ĩyo rĩ nĩ ndaigua nĩ ngũgĩa na homa. Na icio nĩ ciugo andũ matũmagĩra mũno mũtungata. Tondũ monaga tarĩ kawaida. Niĩ ndaigua niĩ ndakarĩte ta mũgũrũki. Niĩ hana ngoma. Niĩ mũtinjũĩ nĩ mũrĩmenya. Icio akĩrĩ ciugo andũ matũraga maragia. Icio nĩcio ciugo iria ngoma citũmaga matunda macio meruhe. Oh yes. Macio nĩmo matunda marĩa meruhaga. Rĩu tũkanjia kũmarĩa rĩrĩa wakorwo wĩ wiki ũkarĩaga wiki. Rĩu watũma ndĩcirie ũndũ mũtungatĩri o ũguo ũrakiuga ciugo angĩkorwo nĩ ũndũ ta interview rĩngĩ nĩ mũndũ aragĩthiĩ gwetha wĩra no kore mũndũ nĩ auga niĩ ndathiĩ kũndũ kũu na nĩ nguona wĩra ũcio na nĩ onaga wĩra by the way no thiĩ uge niĩ ndĩraigua njihũrĩte ma butterfly ndeto icio nĩ ciathirĩra andũ arĩa maima kũu maima na maratathi ndirona ta nguona wĩra ũcio ndeto icio cithiragĩra hau koguo ciugo cia kanua nĩcio citũmaga niĩ ndona ta tũgũkua thirikari itũ ti njũru na niĩ ndirĩ mwena wa politics no nĩ ithuĩ tũmĩthũkĩtie na ciugo cia kanua gaitũ. Gũtirĩ mũndũ mũru mũthĩ nĩ twamenya maũndũ maingĩ gũtirĩ mũndũ mũru thĩno nĩ matunda marĩa tũtuaga ithuĩ. Kuguo tũrarĩa matunda ma maũndũ marĩa rĩngĩ twarĩtie na hau gabere. Ingĩgwa mũthĩ kana wanjie kugwa mũthĩ ũmũthĩ ndĩ moodless ndĩrakorwo gũtinda na moodless kwaigua mũndũ aiga ndĩraigua kĩũndũ na ndĩraigua nĩ kũhũra mũndũ ndĩrakwĩra no ũrĩhũra mũndũ. Niĩ gũkũ ndikenjerwo mbuĩ no augire ũguo mũthikĩrĩria harĩ mũndũ augire niĩ ndikenjerwo kĩ kuguo kũingatwo rĩ nĩ ũkaingatwo tondũ nĩ matunda marĩa wekire atĩa arĩa mendete kanua rĩ niĩ kĩrĩa ingĩkũhoera ũhoera kanua gaku nĩgetha ũcenjie matunda maku nĩgetha ũcenjie matunda makĩ ma mũtĩ ũrĩa wahandire. Caitani rĩ thĩinĩ wa Genesis ahũthĩrire kanua kwarĩria andũ no nĩrĩ mũndũ ũrĩa waririe nĩ Hawa anga Ngai augire mũtikanarĩe matunda ũyũ agĩcokia conversation hau nĩho yanjĩrĩirie. Korwo nĩ akirire rĩ gũtirĩ maũndũ mangĩathire na mbere tũgĩkorwo twĩ sawa. Rĩu Daudi akiuga thĩinĩ wa Psalms na niĩ ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo ndahaga mawĩko ma Ngai ona angĩkorwo thĩ ciakwa nĩ cindengeretie ndigũkua. Mika 7 kauga atĩrĩrĩ thũ ciakwa mũtigathekerere rĩu ngwĩte rĩ no ndĩũkĩra. Nĩkĩ ũrauga niĩ ndĩ thĩna-inĩ no rĩrĩ mũtigathekerere nĩ warega matunda macio ũkauga atĩrĩrĩ nduma nĩ kũrarĩrĩra aragĩrĩra ti kũrĩra aca nduma nĩ kũrarĩrĩra aragĩrĩra rũcinĩ nĩ kũrakĩa. It is the power of the word. Ũkahe muoyo nona twerwo atĩrĩrĩ gĩkuo na muoyo. Kuguo rĩ rĩrĩa waria ciugo njega rĩ waria muoyo rĩrĩa waria ciugo njũru rĩ waria gĩkuo. Ũyũ mwana wakwa rĩ ahana cũwe
wekira suwe woya suwe wekira thiini wa mwana kuguo tabia cia suwe ciaingira ku haria mwana-ini waku kuguo tiga kuhura mwana tondu oho wa suwe ri na maundu maria ekaga mwana ri maingira mwana-ini waku na nĩ maũndũ marĩkũ mũtungatĩri tũngĩka ta rĩu mũndũ wokĩra nĩwe ũcio nĩ wagĩũkĩra kĩroko nĩgetha ũcunge ciugo kana maũndũ marĩa ũraria na mĩona ciugo nĩ ciumaga oro ũguo teharĩrĩirie o ta ũrĩa tũkĩambĩrĩria tabarĩra nĩ ũtwĩrire kana hihi ona nĩ wiki he andũ marumaga wiki na nĩ kwĩragwo ndũkanarume mũthenya ũtekĩte nĩwona ciugo icio ndũkarume mũthenya tondũ ũyũ ũrĩa kũrĩtuka na ndũĩ maũndũ marĩa mabangagwo na reke njuge ũndũ ũyũ itanariganĩrwo atĩ andũ nĩ mabangũraga mũbango wa Ngai na ciugo cia kanua kao tondu Ngai nĩ ũkũbangĩte gũkũrathima na we nĩ wanjia kũruma mũthenya nĩ wanjia kwaria ciugo ciũriũ tondu Ngai ndanyitanagĩra na irimũ na irimũ nĩ kuga atĩ nĩ kwaria kĩndũ gĩothe negative kwaria maũndũ mothe mataiganĩirie na kiugo kĩa Ngai rĩ watuĩka kĩrimũ tondu nĩ wanjia kwĩruma we mwene na he andũ matũraga ũguo me negative mũndũ ũcio ndakanaria ũndũ mwega ona maũndũ make we mwene andũ matithũkagio nĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ ciugo iria ciumaga ta rĩu ingĩra neighbor kana njĩra mũndũ kana njĩra producer witũ na ngania ti mwega from there you have changed no gũtirĩ ũru ndona no comment da comment that one is enough to change the whole story no jamani na mundu urenda gukuhikia umuthi kana jamani muiritu urenda kuhika njete mwanake ucio ndimwire he na weciria keri oh my we oguo tu ni kuiganite think na andu aingĩ nĩmekaga ũguo mũtu that is how to have done oi ukaigua mũndũ ũrahikaga kĩhiko nĩ kĩarũgamire muthuri ahũrĩrwo thimũ ĩno he ndona mũthea waku handũ kĩu nĩ kĩiganĩte mũthea rĩ magĩkinya nyũmba irumi family ĩyo ethire because of the words tuthikiriria wega mwiroreri tutigathukia mĩciĩ niki twaninire niki turabatara kuri correct ciugo cia kanua gaitũ nĩ gabata mũno na ndĩrenda gũthomera kiugo kĩngĩ haha ndone wega mũno gũthoma ciugo nyingĩ nĩguo na thĩinĩ wa Mathayo 12:34 tathoma haya reke ndore thaa ici Mathayo thĩinĩ wa Mathayo na we uria atiriri kana wendete kanua gaku aya Mathayo 12 muraini wa 34 alright thaici mwiroreri tugathie imwe kwa imwe ngakihoka mwina Biblia na tugakirwo for out of the abundance of the heart the mouth speaks. Out of what? Abundance, uige wake wa ngoro of the heart wa maundu maria makoragwo thiini waku kanua niko karagia koguo ungikira kiugo kia Ngai kwa uingi thiini waku ri niki wikaga ni kuingirwo ni waragia kiugo kiu kia Ngai ungiingirwo ni matuhuhu ri mundu aragia ki ukaria matuhuhu ungiaria maundu ma wendo ri andu aria mathomaga novel ri cia wendo ri maragia ciugo iriku ocio cia kuri mundu ungikwariria haha Jesu uthame urigore ati aranjira tondu ciugo iria gubangira ukona no uthamire gwake tondu in the monastery thiini wake huthire aini ni ega muno no mundu ainaga ki kiria thiini wake tondu aini mainaga na maundu maya mainaga na emotions na mainaga na situation that is there magia na revelation ya handu hau kana makaina na emotions nikio igua makiinira andu matinagira andu ni tondu wa kindu kingi mainaga ni tondu wa emotions ni ndirarenga mundu no mundu wothe ni ainaga ati ona ni ainagira mundu rwimbo matinagira mundu ni tondu wa kindu kingi aca ni tondu wa emotions na maraina ni tondu wa abundance of what is there niguo ni kuri andu mathiaga wira na moods ona no uke haha wina mamu kiu nikio githiini abundance thiini waku riu thaici riu wina mood iyo kuguo no mwako control kindu gitagwo your moods when you are talking you must control your moods your emotions your attitude. How do you do that? Number one, by praying for yourself. No mwaka witikire kwihoera. Number two, no mwaka witikire kuhoerwo.
because demon kore daimono eigeraga theino wa mundu na no ikanjia go control your emotions, you are talking. Wow. Na andu aria mariaga muno Haiya. Kuria nakuo ni kurehagira mundu thina gutumaga mundu arie mundu atarahunite na kona thina akagia wega muno ahoreire emuhutu wait until ahone. Na uhoro uyu irio ni uragwetwo muno ndirari na ndagitari haha muthenya ungi gwetwo ndagitari Rose John ni ararakaraga muno akiuga andu matige kuria muno nikuo gutumaga andu marumane. Mundu ahuna ri ni watumaga mundu weka maundu maingi. Tweke atia ni rwara andu me fasting. Aha, by the way ni rwathi andu na me fasting makirago matire aragira na ndeto ona turaga smairite wait until ari atmosphere ya cenjia cenjagia tondu irio ni ire power yaci. Haiya. Aha. Huo ni wega gwi control umenya ni ndeto irio riaga. Okay. Tondu itumaga wingi wake wa ciugo cingire thiina wako. Oh my. Na thakame yanjie gucera everywhere. Huo andu riria maria ri ni mathiaga ugu. Kire gitumaga ninge waria uria waragia ni tondu wa the company you are in. Magwikiraga ki ciugo nikio rona andu aingi mararuma na Facebook matiraruma na tondu wa kindu kingi maguthukite mutungatiri ciugo nona ciugo icio maraugire atiriri. Aha. Social media never forget. And social media never forgive. Iyo ni spiritual, it is there. They know how they are kiroho. Oh yes. Ciugo iria waririe ni irutagirwo wira munene muno wa gucirinounce. Ugikauga wewe toho mutheri uyacenjie ciugo icio cituike ati ni watuika wa faida ni ukurutanga wira ya andu aria maugaga ndikana hika mundu ucio menya ndakahika. Let me tell you, tiga kuga ati ugika kurinounce icio nikio rabatara kuhoerwo urinounce ciugo icio. Alright. Daudi ndoragire Goliath ni tondu wa ukorwo atiriri ena hinya muingi. Oragire Goliath ni tondu wa ukorwo atiriri Goliath ni ahingura kanwa auga uranjukira na gimuti ta ndi ngui. Ngui ihuragwo naki? Ni ihuragwo na miti, ni ihuragwo na mahiga. Aha. Kugo Daudi oire ihiga. Wauga we ngui na ngui ihuragwo na mahiga ni kiukeri. Right. Nake Daudi akuga nie ndiragukira na ritwa ria Ngai wa Israeli uria wina hinya iguru ya maundu mothe. So he used the power of the words. Wow. Utanahota na bara ri aba we uri atiriri. Oh yes. No utanathie bara ri aba we uri atiriri ni ciugo iriko nie ndiyaririe. Aha. Wow. Tondu ciugo iria wiyaragirie nicio cideterminaga atiriri kana ni ugwika atia ni ukuhotana bara. A good example. Ciana cia Isiraeli ri riria makinyire handu Musa agitumana bururi wa kiraniro kuria merirwo ni Ngai. Oh yes. Matumirwo marendo 12 no 10 ni macokire na riboti njuru makuga kuu kuri na marimu makuga kuu ri kuu na tutingithie tuhana ndahi no ni mwanere wao ni moni na matiaririe no coka niyo maririe. Caleb na Joshua no monete maundu macio makiririe andu makira kirai lirikanai kirekaniro kiria Ngai augite niguo Ngai niwe watwirire bururi ucio ni agatuhe. Ona ikoro kwina andu acio nene ri Ngai witu ni agutuhe mutu bururi ucio andu acio the acio 10 gutiri mundu wakinyire bururi wa kiraniro. No ni tondu wa Joshua na Caleb ni makinyire bururi wa kiraniro. Ti tondu wa ukorwo ni mari na hinya muingi no ni tondu ni mari na positive mind no mwaka mangiarire matunda ma ciugo icio. Wow. Ukira wanjiririe kunathira mwana waku ni ukanene hai wone ni akaneneha wanje kumwita ng'ombe ni agakineneha mukame na tikwaria uru no ni wamwitire ng'ombe niwe na ciugo ciaku no ng'ombe ria nene riu no tugire niwe ucio urarumana ng'ombe na ng'ombe ciriaga nyeki mundu na mundu ciikaga atia kana ni mwana munini kana ni mundu kuwaria